Minista Mutahi Kagwe akoretwo mahinda kwa mahinda akĩbatara gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũrĩa ministry yake na thirikari nene ihũthĩrĩte mabirioni ma mbeca iria ciamũkĩrĩte irĩ ũteithio wa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, no ũrugarĩ ũyũ ndũratigithĩria. Tuga atĩ thirikari nĩ neme nĩ wĩra na ĩbana ta ĩgwĩte ĩkegwĩthia yo nyenyewe, tondũ wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere thirikari-inĩ no wĩi wa indo cia mũingĩ, wĩi wa indo cia health. You have no idea how bad it is. You are just mentioning KEMSA here. And you are mentioning something, Ministry of Health, in passing. My friend, blood from the ministry has been found in Mogadishu. Blood. Imwe cia mbeca iria thirikari yamũkĩrĩte cia kũhũrana na COVID-19 nĩ hamwe na birioni 108 kuma kũrĩ bengi ya thĩ, birioni 78 kuma kũrĩ rũhonge rwa IMF, birioni 22 kuma kũrĩ bengi ya ũthii wa na mbere ya Afrika na ciringi birioni 7 kuma kũrĩ ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Rũraya. Haha ndũkariganĩrwo nĩ ciũria iria itarĩ ciacokio nĩ ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ kuma o mweri-inĩ wa kana, kũrĩa yonanirie atĩ yahũthĩrĩte ciringi mirioni 6 kũgũra mandathi, cai na kandi cia thimũ, ciringi mirioni 25 cia gũkomborera arigiti cikaro, ciringi mirioni 4 cia gwĩkĩra ngari maguta na ciringi mirioni 42 cia gũkombora ngari cia tũnyaga. Tũgakĩra president atĩrĩrĩ, aria ĩ arie na wĩre Kenya ũrĩa ũgwĩka, tondũ kũragwetwo kũgagwetwo andũ makonenie nawe na matigwetetwo rita rĩmwe, nĩ magwetetwo mbere na nĩ magwetwo rĩngĩ. No nginya arute wĩra wa kũbũrana na ungumania ũrĩa rĩu ũratherũka thĩinĩ wa ministry ya health. Thirikari rĩu ĩrahinyĩrĩria Akenya makirĩrĩrie o hanini tu na mũigua ũyũ ũrĩ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkũrutwo tũtige gũthua. We are fighting cartels. But I would also like you to be patient. You have been patient for a very long time when you have been with those cartels. So be a bit more patient during the fight against the same cartels. Bunge ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie gwatha kamĩtĩ yayo ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ cionereria cia ũrĩa kĩgĩna gĩa COVID-19 kĩhũthĩkĩte gũkinyĩria rĩu thirikari-inĩ nene. Rĩrĩ nayo Senate yũrĩtie mũthũrimi wa bajeti na mũrũgamĩrĩri wa bajeti matemanie riboti ya kuonania ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩhũthĩkĩte thĩinĩ wa thirikari cia kaunti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Diana Ngawe.